Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Saitani niedete yakugarura kolothu omereria ibonite watho ciana cianyu tone muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngũmũthaitha muoe na ma ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Oyoro nena na maithori tondũ wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithĩire witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkia irĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho
wĩira wa Gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũthũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngorwete gwĩtigĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno andindĩtie na thayũ na ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ndĩkuo kwa ihinda inyinyi rĩrĩa Ngai witũ ahete na njĩtĩkĩrĩtie ngorwo ngĩmũkenia na ngĩmũgocithia. Watinda atĩa kũrĩa watinda na nĩ atĩa ũreka thaa ici? Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Ngoiga wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ arĩ mũthenya wa Wednesday. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ithuothe tũtuĩtwo kĩndũ kĩmwe nĩ kiugo kĩa Ngai na tũkagĩa na mwĩhoko mũnene mũno wĩra-inĩ wa Ngai na tũgakenio nĩ Jesũ witũ nĩ tondũ wa gũtũrũĩrĩra na gũtũhotanĩra. Mĩrigo itũ yothe nĩ akuĩte,
mbara citũ ciothe nĩ akuĩte na nĩ arũĩte na nĩ aninĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũrĩa tũrute wĩra ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia kũruta, na nĩgetha tũrathimwo hamwe twĩ ngwatanĩro. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ithaa rĩngĩ na ndagĩka-inĩ ingĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, o kuga tu wĩ Ngai, na kuga tu nĩ wagĩrĩire, na kuga tu wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, na nyanĩrĩre njuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na ngai cia mĩhianano ti Ngai, nĩ tondũ itihihagio na itithiaga ona itiaragia. No we nĩ waragia na ũkaguũria maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. We nĩ ũhonanagia na ũgeka maũndũ ma kũgegania. We ona nĩ ũtũrathimaga na ũkegocithia. Ndakũnenehia mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. We ũrathamaka thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ngoiga wĩ Ngai mwene thayũ na wĩ Ngai mwene gĩkeno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe tũrĩ nao wabici, ona arĩa othe tũrĩ nao mĩtambo-inĩ. Jehova, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ngaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, magakorwo marĩ arata ona marĩ endwa aitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We wĩ Ngai ũthamakaga meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ na mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũringĩire kĩama ũkamahonia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa wohorete. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũkũrĩte na ũkũri waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonoketie. Nĩ ngenete nĩ ũira mũingĩ ũrĩa njiguĩte kuma tũnua-inĩ twa andũ aku, mahonokete na magatigana na mehia na mawaganu. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ wiki nĩwe wohoranaga, we wĩ wiki nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũhonokanagia. Ngamenya wĩ Ngai hamwe naniĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Tũkĩambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twetiganĩria moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra tũiguĩrĩre tha na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Wĩtĩkĩre Roho Mũtheru wa Ngai atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa marĩ thĩiniĩ mũno, na tũguũrĩrie maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, nĩgetha tũikare twĩ mũbango-inĩ waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega. Ndongoria Ngai na ũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ ũyũ, nĩ tondũ we wiki nowe ũrekagĩrĩria bĩba na nowe ũrekagĩrĩria gwĩtĩkĩrĩka. Jesũ, ngĩgũtungata reke ũndũ ũrĩa ngũgũtungata naguo ũkorwo umanĩte na kũrĩ we. Ndigatungate na matũhũhũ, na ndigakorwo nĩ niĩ ndĩtũmĩte, reke akorwo nĩwe ũndũmĩte. Kanitha wa mahinda maya Mwathani wĩna thĩna na mogwati maingĩ, no nĩ twahoya ũtũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũtongorie tũrĩithie no tũmenyerere, nĩ tondũ we nĩwe twendete. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Niwe weheragia ruo
sana mwathani arogocwo muno watinda atia kuria watinda muru na mwari wa ithe witu ni wega kujurianagira hari ukamenya uria mundu atinda kuria atinda ni kuria ndatinda na thayo wa mwathani na ni ndatinda menyereirwo muno ni Ngai na ndatinda ndina thayo wa mwathani witu Jesu Kristo ni tondu wa kumenyererwo niwe. Mwathani arogocwo. Hari uri uigue uiganĩire na ũrĩa ũreka uigue uiganĩire ni tondu wa mwathani na ngumo na ũgoci icokerere Ngai ni tondu wa gukuhe mihumo miega ona Ngai gutwĩtĩkĩria tukorwo twĩho kigongona-inĩ gĩake muthenya wa ũmũthĩ
na Ngai gũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũrĩ wĩra-inĩ ũyũ atũhete. Mwathani arogocwo. Nĩ Ngai ũkũringaringĩte, na nĩwe ũkwarahũrĩte, nĩwe ũgũkinyithĩtie hau ũkinyĩte, na nĩ njũĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete maũndũ merĩ matatũ, na no nyende ũndirikanie atĩrĩrĩ, ũgunĩkĩte atĩa nĩ ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio? Nĩ ũteithĩkĩte ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku? Na nĩ njũĩ tũtirĩ tũraharĩrĩka wega, no Ngai nĩ arathiĩ akĩringaringaga o mũndũ ũmwe kwa ũmwe. Ngai nĩ arathiĩ agĩtheragia meciria maitũ, ngoro citũ na mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, na ngetĩkia nĩ tũkũharĩrĩka wega ũhoro-inĩ wa gweterera Jesu Kristo. Na kũharĩrĩka wega nĩ tũkorwo tũtarĩ na kameni ona kanini, na hatarĩ ũndũ ona ũmwe tũracukĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tũkorwo tũtarĩ ũndũ ona ũmwe tũroinĩrwo thimo, tũkorwo tũtarĩ ũndũ ona ũmwe tũroroterwo. Na rĩrĩa mũndũ etwo mũndũ wa Ngai, agakorwo mũndũ wa Ngai kũna. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ tondũ wa kũmenya no tũrathiĩ na mbere na gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndakoretwo ena kĩũnũhu kũrĩ ithuĩ tondũ nĩ mũtheru. Nĩ akoretwo agĩtũthomithia, nĩ akoretwo agĩtũruta, na tiga hihi mũndũ wa gwĩte, ithuĩ gũtirĩ ona ũmwe tũkũhurunja. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa harĩa tũkinyĩte na ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ngakena nĩ harĩa Ngai witũ atũkinyĩtie na harĩa tũrutĩte, na tũgakorwo nĩ tũhĩgĩte. Thĩinĩ wa ndini nĩ ciarahũkĩte mũno, tondũ irarealize ihana natharĩ when it is too late. Natharĩ itagwo tuto, mboga cia natharĩ, no ĩkarutwo hau ĩ mũngũrwa ĩgathiĩ ĩkahandwo hangĩ, na harĩa yahandwo nĩ nyitaga na ĩkarũma wega mũno. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tumĩte tuto-inĩ na kũrĩa tũhandĩtwo mũngũrwa tũkarũma biũ, tũtiĩcoka na thutha. Tũtiĩcoka na thutha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ndamwĩrire na ũndũ ũcio no ũnjokereire rĩngĩ, na ũkanjũkĩra na njĩra nditũ mũno, na njĩra ya hinya mũno, atĩ nĩ kũrĩ na magongona marutĩtwo ma kũmwetia kũrĩa mwoimire inyuĩ. Na andũ nĩ megũkorwo magĩthiũrũrũka mĩciĩ na mĩciĩ na matigũkoma. No ti Ngai marabatara, nĩwe nĩ andũ. Ũingĩ wa andũ nĩguo ũrethwo tondũ andũ nĩ morire makanitha. Mwathani arogocwo mũno. Ũngĩtuĩria kanitha wanyu ũrĩa mwathomaga mwĩ Sunday school nĩ waihũraga, no rĩu ndũihũraga, ũkoragwo na andũ 5. Rĩu gũkĩrĩ na wĩra mũritũ mũno ũrutĩtwo, na magongona makarutwo na makaheana makarĩka, magũkagwo gwetha we, na nĩ megũka na ciugo ciĩ cama mũno, no wĩmenye na wĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, no tugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu, na nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai na kũũhingia na kũũrũmĩrĩra. Nĩ mũgĩte na mĩri mĩega, no mĩri ĩyo Saitani nĩ ehĩtĩte nĩ ekũmĩenyenyia.
nĩ kũrĩ amwe anyu megũkinyĩrĩka no kũrĩ matangĩenyenya harĩa marĩ. Rũgendo rũkwambĩrĩria kũrĩ andũ mathiaga na ihenya mũno makanogera gatagatĩ, na kũrĩ andũ mategũmagĩra ũhoro-inĩ wa gũkũra rũgendo magĩthiĩ na magũrũ. Mambagĩrĩrio kahora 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 kahora, na ũgakora mũndũ ũcio nĩ akinya. Ndini nĩ ciĩhĩtĩte na ũnyite wega na ũnjigue, na mwanyu megũkorwo nginya mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkuorotwo na arĩa angĩ nĩ mekuorotwo, na muonithio gũtirĩ ũndũ tũreka, no nĩ haku na matũ maku. We nĩwe wĩna matũ ma gũthura kĩrĩa ũkwenda kũigua na kĩrĩa ũkwenda gũthikĩrĩria. Mwathani arogocwo mũno. Njĩra ĩrĩa Saitani aragera ekũgera o njĩra ya makanitha, no ndini itirĩ thĩna mũingĩ, tondũ as long as nĩ ũgũthiĩ kanitha-inĩ rũcinĩ tene na umbũre, na ũraire maraya-inĩ, ũraire ũtharia-inĩ, ũraire ũici-inĩ, gũtirĩ thĩna. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũtigaire wĩho wainĩte rwĩmbo wana gũkũ gwitũ Gĩthũngũri wetagwo Ismail Ng'ang'a, na hurũke ũhoro ti andũ nĩ marekererio kanitha. Nĩ ũkũririkanio ũbatithio ũrĩa ũbatithĩtio naguo, nĩ ũkũririkanio kandi ciaku cia gĩathĩ, nĩ ũkũririkanio kandi ciaku cia kĩbatithio, ona wĩrwo cigĩre nĩ iraraminĩtirwo, tondũ nĩ mabiũ biũ biũ rĩtwa rĩaku rĩethwo kuo nĩ rĩkuoneka. No nĩ ihinda rĩaku wĩmenye na wĩtaũkwo, tondũ rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũgama na makanitha, na ndakwĩra ti ũhonokio wa Jesu Kristo megũkorwo makĩhunjia ũhoro wa ũingĩ wa andũ, gũcokanĩrĩria andũ arĩa mahurunjũkire. Operation Rudi Nyumbani. Na ũndũ ũcio nĩ ndĩwarĩtie mũno na ũgathikĩrĩrio mũno, no nĩ wega wĩmenye na wĩtaũkwo, tondũ rĩu ũrorete gũkinya matũ-inĩ maku. Saitani ekũhĩtithia arĩa mũre kwahoteka na njĩra ya ũndini, nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu mwene kanitha agĩre kanitha. Na o ũguo Saitani agereire kanitha-inĩ kwamba Jesu Kristo nĩgetha ũrathi ũhinge, noguo ekũgerera kanitha-inĩ kũgũithia arĩa mũre kwahoteka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ twĩ matukũ-inĩ ma mũthia. Andũ arĩa tũrĩku no gũtũrĩka maratũrĩka, na makaria makoiga makorire aguka wao magĩeterera Jesu Kristo, ababa wao makuire magĩetagĩrĩra Jesu Kristo, onao makũrire na metwo aguka magĩetagĩrĩra Jesu Kristo. Tiga gũthethũka, no tige kwario tũrĩka ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ thĩna waku kũringana na wĩtĩkio waku. No ithuĩ nĩ tũthurĩtwo na tũkamũrwo nĩ Ngai tũrũgame wega, na nĩ gũthiĩtwo seminars matũũra matiganĩte, nĩ atungatĩri magĩthomithio njĩra iria mekũhũthĩra na triki iria mekũhũthĩra, na angĩ ao nĩ magũrĩirwo ngari cia goro mũno cia gũthiũrũrũka, angĩ ao nĩ mamũrĩtwo moko mao rĩngĩ na makarutĩrwo magongona maritũ mũno, nginya makanitha matarutaga magongona makamenya ũhoro wa magongona. Rĩu ũguo nĩ ihinda rĩaku ũtue matua ũrĩ ũguo rĩ. Kanitha wa Ngai nĩwe, na niĩ no ũrĩa ũngĩ. No ngoro yaku nĩwe gũgũcirithia, na ngoro yaku nĩwe gũkũgũithia kana ĩkũrũgamie. Ũguo matua nĩ maku.
nĩ ũkũririkanio nginya gĩathĩ wana rĩa wĩ Sunday school, nĩ ũkũririkanio mathako mwathiaga mwĩ Sunday school, nĩ ũkũririkanio drama mwaneka mwĩ youth. Maũndũ macio mothe meterere makinya matũ-inĩ maku. Aciari arĩa mena ciana ciumagarĩte na arĩa mena ciana ciĩ mathukuru nĩ mekũheo mĩkana na merwo mere ciana ciao gũtikwendeka ndini ĩngĩ thĩinĩ wa mũciĩ. Ũguo mbugĩrĩrio na ngucanio ĩgũkorwo ĩkuo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ hĩndĩ ĩgũkinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ mũthuri nĩ agakorwo na ariũ 5, erĩ makararia 3 na 3 makararie 2. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩngwenda ũndirikanie nĩ Luka cigana nĩgetha tũtanaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio twambe tũthome. Luka ĩkoragwo kũ ariũ na arĩ ithe witũ? Koragwo ĩriganĩtie na Mariko. Ngwĩciria nĩ Luka 11. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũkũnjĩra nĩ Luka cigana? Bwana asifiwe sana. Tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marĩ ho na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kũrutwo nĩ ndaimono ũcio no kũgererio ndini-inĩ, ũkũgererio kwanyu mĩciĩ, na tondũ baba wanyu na mamu wanyu nĩ andũ very powerful thĩinĩ wa ndini-inĩ ĩyo mathomaga, nĩ andũ mena hinya, tondũ ũmwe nĩwe chairman, ũrĩa ũngĩ nĩwe treasurer, ũguo nĩ ekũruta watho na nĩ ũkũmũthikĩrĩria, nĩ ũkũhĩngĩcwo meciria mũno uge nĩ ihinda rĩa gwathĩkĩra aciari. Na thimo cia Gĩkũyũ kũrega nyina gatihonaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ mũndũ wa kũigua nĩ ekũigua. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũmĩrĩra ndini ona ĩrĩkũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kuma kanitha ona ũrĩkũ thutha, wĩmenyere kiugo kĩa Ngai na wĩtaũkĩrwo nĩ maandĩko ma Ngai. Igũrũ rĩrĩ twaragia ũhoro warĩo rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, gũtirĩ ndini ona ĩmwe ĩgathiĩ. Mwathani arogocwo. No nĩ njũĩ ngoro ici citũ nĩ cietereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thutha wa gũtoria mbara ciothe cia thĩ, thutha wa gũtoria ũru wothe wa thĩ, na kwĩ hĩndĩ njĩrĩgĩte kũmwĩra nĩ njiguaga thĩna mũno nĩ rĩathani rĩa gatano, tĩa thoguo na nyũkwa, nĩ rĩgakorwo na cira mũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na kwĩ hĩndĩ ndĩrĩgĩte kũmũria kĩũria no mũtianjokeirie, no ndikwamba gũgĩkĩũria ũmũthĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa mũndũ gũikara eiguĩte, na nĩ ihinda rĩa mũndũ gũikara emenyete, nĩ ihinda rĩa mũndũ gũikara arahũkĩte, no kĩmenyaga Saitani arageria njĩra ciothe cia gũtigĩrĩra nĩ wohwo nĩ cioho cia ndini. Nĩ maramenya nĩ muohoretwo, nĩ maramenya nĩ mũrutĩte magongona maingĩ, nĩ mũhĩgĩte wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona angĩ nĩ mekũheo mawĩra manene mũno makanitha-inĩ macio. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ we nĩwe wĩyũĩ na nĩwe wĩmenyete
angĩ megwĩciria nĩ kwendwo no nĩ gũkorwo megũkorwo magwete mũtego-inĩ ũtaroneka ũmũthĩ, ũkoneka thutha wa matukũ marĩa megũka. Ndini nĩcio igũkorwo ci cia mbere kũ register 666 na nĩcio igũkorwo ci cia mbere kwendia andũ ũthamaki-inĩ wa nduma. Mwathani arogocwo mũno. Na ũguo nĩ wĩmenye, ũguo nĩ wĩtaũkwo, ũguo nĩ ũikare wĩiguĩte. Hallelujah. Ngai witũ nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtarĩ na mũthutũkanio wa iruka. Nĩ Ngai ũbatarĩtio nĩ ngoro ici, no ti kanitha ũrĩa thomaga. Kũrĩa tuimĩte o kũndũ kũrĩ andũ, no warora ũkona kwĩ maũndũ ma gũteng'eragia kuo ũkariganĩrwo nĩ kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rĩu ihinda rĩrĩ rũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ririkana ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mũritũ mũno ũgĩkararania na mamu wanyu na baba wanyu. Mwathani arogocwo mũno. Twambe tũheo rwĩmbo, nyambe ngunde tũmaĩ na nyambe njoe tũmaĩ haha. Bwana asifiwe sana. Na ndirete Mwathani Jesu, ukena nĩ ũrĩoreragio nakahotana. Gĩtugĩ gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka kĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga 12. Ukena nĩ ũrĩoreragio nakahotana.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngugaga Luka 11 no nĩ Luka 12 kwanjĩrĩria 49 nĩ ndona nĩ ngũhĩtĩtie hanini, na ithuĩ tũrĩ arĩa tũtoĩ kũhotwo tugaga kũhĩtia nĩ kwa njamba. Mwathani arogocwo, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkĩnũnga. Na Mathayo 10:21 yarĩtie ũhoro wa mũndũ gũkunyanĩra mũrũ wa ithe, no tũgũthoma nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno ĩkamirikĩke wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, na ndambĩrĩria Luka 12 kwambĩrĩria 49. Njũkĩte gũikia mwaki thĩ, na rĩrĩ ngũcoka kwenda kĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie gwakio? Angĩkorwo mwaki ũrĩa njũkĩte kũrekia thĩ nĩ ũrĩkĩtie gwakio rĩ, nĩkĩ kĩngĩ gĩgũkĩbatarania? No rĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 50 ndĩna ũbatithio ndĩbatithio naguo, na kũhinyĩrĩrio ndĩhinyagĩrĩria atĩa ũgĩgakinya. Ũbatithio wa ruo rĩ, ũbatithio wa ũtorania rĩ, ũreciria ngũhatĩrĩrĩka atĩa ũndũ ũyũ ũngĩkanginyĩrĩra? Ũbatithio ũrĩa ndĩbatithio naguo rĩ, ũreciria ũndũ ũcio ũngĩgakinyĩrĩra ngũhatĩrĩria atĩa? Mwathani arogocwo. Anga mũkwĩgereria atĩ njũkĩte kũrehe thayũ gũkũ thĩ? Mwathani anenehe mũno. Ngũmwĩra atĩrĩ, tiguo no makĩria nĩ nduĩkano. Hau nĩho ngwendaga tũnyite. Tiguo no makĩria nĩ nduĩkano. Gũtirĩ kiugo ona kĩmwe gĩtekũhinga kĩandĩkĩtwo watho-inĩ kũringana na ibuku rĩa Mathayo, atĩ gũtirĩ kairia kai kana gakururo gati gatakahinga na gatekũhinga watho-inĩ. Na mũndũ wa kuongerera ongererwo matũhũhũ, mũndũ wa kũrutaruta arutarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo. Bwana asifiwe sana. Atĩ njũkĩte kũrehe nduĩkano. Ũreciria ona rĩu nĩ mĩciĩ igana ĩrũaga nĩ ũndũ wa ndini. Ũreciria ona rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ andũ aigana mataranagĩria tondũ kanitha wao nĩ watũkire kuma kũrĩ kanitha ũyũ, na nĩ ithe ũmwe nĩ anyina ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ũreciria nĩ andũ aigana matangĩrĩanĩra na matangĩnyuanĩra nĩ tondũ wa kanitha. Ihinda rĩrĩ na tũiguanĩre na ũthikĩrĩrie na ũnyite, andũ nĩ kũbocwo mekũbocwo gũcoka kũrĩa moimĩte. Na mbara nĩ gũkorwo ĩ nditũ na ndĩgũkorwo ĩ hũthũ. Inyuĩ mũreciria andũ me wĩra-inĩ, no me mission-inĩ ya mũthemba fulani nĩ tondũ wa ũingĩ wa andũ. Na nĩ wega ona gũkĩingĩria andũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. No nduĩkano ĩno mũrũ wa Ngai araria ũhoro wayo rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Njatũkano ĩno Jesu Kristo araria ũhoro wayo nĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ nĩ nginyu njatũkano yongerereke.
hingo no nginyu ona riu njatukano ingihe muno no tondu kwi Ngai matu-ini utharaga andu aria mari ake ni egututhara ngarari-ini ici ni egututhara nduikano-ini ici tarora gwaku mucii wina ciana cigana wina ciana 3 gaka karenda guthie kuria muthuri akenda guthie kuria mutumia akenda guka guku wira ukiambiriirie ndwirute na gwaku. Bwana asifiwe sana. Na kuria wi ungienda guthie tikuo kungithio tondu ni kwa Roho Mutheru wa Ngai. Kuria wi ungienda guthio andu ni makanagio mehia no yo gikuria renda guthie gutikananagio mehia pata ni ukinyete ne ugena ritwa ria ithe na ria mwana na ria uguo ugithiaga na ni mutindo wiho. Ingiaga hakiri na njage kuruta wira na moko makwa ino ndingiona kindu. Ngai witu ni atuteithie ariu na aria ithe witu. Ngai witu ni atuhotanire tutaukwo ni Ngai uria we ndari ndini-ini ndari kanitha-ini ona uriku kiugo-ini giki turathoma kiugo-ini giki turaria uhoro wake. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria ugue kamuraini ka 52 thindo igua uhoro wa nduikano ati tondu kuma riu ni kuri koragwo andu 5 a nyumba imwe matuikanite. Andu 5 a nyumba imwe matuikanite tondu kuma riu ni kuri koragwo na andu 5 a nyumba imwe matuikanite. Mwathani arogocwo. 3 magakararia 2 nao 2 makararia 3. Njatukano ikagia. Uyu arenda murore na guku, uyu arenda murore na guku, uyu arenda murore na guku. Nduikano ino ni kuongerereka ariu na aria ithe witu. Njatukano ino ni kuongerereka ariu na aria ithe witu. No wewe menya na wetaukwo korwo wi wa mwena wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno kiugo-ini giake. Ngai ni aritha megukorwo makaranitie ati atathikiriria nao magakorwo matuikanite uu ni maandiko magakorwo matuikanite uu tuthie kahora muthuri na muriu ona muriu na ithe. Baba nie kanitha uyu wanyu nduri undu njiguaga guku nikuo gukagua tutigire guku nikuo cugua tutigire tau nie kuria cucu witu andigite kwa IPCA na ona umuthi uyu no ukoraga ndaimono ireng'ang'ana kuga ndatigitwo kuo na hindi ti waithira kana nding'uri mararia ni andu anja a family tondu maramenya kuria ri nyogi yagimara ni ituragia ona nduturaga riko-ini kwa nyukwa nduturaga riko-ini gwa thoguo uguo 3 magakararia 2 nao 2 makararia 3. Nohoro uyu twaukinyirira niki ni tondu wa wira muru uri urutithitio
andũ nĩ saitani, na nĩmekũhota gũkorwo makĩriũnga na gwetha andũ arĩa very powerful gospel-inĩ, makorwo makĩgeria kũmanyita na mamanyite mĩgwate. Ũrigithathi wa ũthĩnjĩri na ũrigithathi wa ũtungata ũnyite na ũthikĩrĩrie nĩ hĩndĩ ũkwendio. Ũkuma mbeca, ũkuma mũcara. Tondũ naona tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai ti ithuothe ete, ti ithuothe meruo na wĩra ũyũ. Tena ona mũndũ imĩte ona kuo akanjĩra rĩu rĩ, nĩtũronire nĩ ũrathomithia wega mũno, ũka tũrĩkũheaga mirioni 3, ũtigane na Theophilus TV na ũtigane na Theophilus Church. Aya, mirioni 3 o mũthenya, anga nĩ wega. Tondũ na indo iria menacio nĩ cia ũnuhu, nĩ cia kũnũha wĩra wa Kristo. No menya woimire mbeca, ti hĩndĩ kwambĩrĩria. Namba 3 ya thendi 30 ndĩrĩ hĩndĩ ĩkaga wĩra-inĩ ũyũ ĩgĩthũkia. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩaku gũtua matua mega na marumu, kumenya wĩtĩtwo nĩ Ngai nĩgetha ũtungate Ngai, ti nĩgetha ũtungate thĩ ĩno atĩ ũrĩe na ũnyue, nĩgetha ũtungate Ngai ũkona muoyo. Na nduĩkano na ngarari ici nĩ ikinyĩrĩire na nĩ igũkinyĩrĩra na nĩ ikuongerereka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũgathiĩ ũgathwo. Kiumia gĩkĩ tũrenda tũthomithie ũhoro mũna. Uge ũhoro wa gũcererwo nĩ kanitha hena gĩtũmi ti mehia, nĩ waigua? Ũgagĩthiĩ. Ũngĩcererwo wĩna reason njega wĩra-inĩ wa Ngai ndũkamake. Tondũ nĩ ihinda rĩrĩa Isaia arathĩte rĩrĩ. Ihinda rĩrĩ rĩarĩ rĩone nĩ Isaia na mũndũ ũgwĩtwo Mika. Tondũ Isaia arĩtia kũiga andũ makahunjagĩrio maũndũ marĩa marenda kũigua, marĩa mategũtũma more kanitha. Akũhunjĩrio maũndũ nĩgetha cukari ndũkambate na cumbĩ ndũkambate. Kanitha andũ matithiaga gwetha Ngai, mathiaga kũhoreria cumbĩ na cukari ndũkambate na blood pressure. Katũtakĩheo ũhoro cukari wa ikũrũka, katũtakĩheo ũhoro cumbĩ wa ikũrũka. Tondũ ndũnerwo waganu nĩ mũũru. Na werwo nyina wa Njoroge ũcokie ithe wa Njoroge ti waku. Ũcio nĩ ithe wa Njoroge fake. Cumbĩ ũkambata na ũkarakara, hĩndĩ ĩyo na ndũngĩhotha. Nĩ ihinda rĩa andũ kwĩra andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, mũndũ wa kũigua igue, wa kũinũka inũke. Kayo na kũrũrĩ ũratũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Isaia akiuga ihinda nĩ rĩroka, andũ aya mathikagĩrĩrie o maũndũ marĩa marenda kwĩrwo. Ũthingu wa andũ ihinda rĩrĩ nĩ mbeca. Wakorwo wĩna mbeca nyingĩ ndũrĩ igongona ũtangĩrutĩrwo, na nĩ ũheagwo parking kanitha-inĩ, na kwanja wakorwo wĩna ngari nene ũpakaga hakuhĩ na ya mũtungatĩri. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ anjiguĩrĩre tha. Na ndaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa ndĩ thĩinĩ warĩo nĩ ihinda rĩa kũmathia ũthiũ wa Ngai mũno. Ti ihinda rĩa kũmathia ũingĩ wa andũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩra andũ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, na mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha na ndaretigĩra. Na agĩũka ndaroka rĩu gũthaitha andũ, ndaroka kũhunjia. Jesũ ndarahunjia rĩngĩ thĩ. Hau nĩho andũ matarĩ mataũkwo wega, ndarahunjia rĩngĩ.
nĩ ithuĩ twĩ kuo twarĩria andũ ũhoro wa Ngai na ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, na tũtige kũgarũrwo meciria nĩ andũ arĩa marĩ na hinya na arĩa marĩ igweta. Tũhunjie kiugo kĩrĩa kĩo gĩgũkenia ũrĩa watwĩtire na ũrĩa watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, no ti gĩa gũkenia andũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno, atĩ tondũ kuma rĩu nĩ kũrĩkoragwo andũ 5 a nyũmba ĩmwe matuĩkanĩte, atatũ magakararia 2 nao 2 makararia 3, nao magakorwo matuĩkanĩte ũũ. Bwana asifiwe sana. Mũthuri na mũriũ, ona mũriũ na ithe, ningĩ mũtumia na mwarĩ, ona mũirĩtu na nyina, na ningĩ nyaciara na mũtumia wa mũriũ, ningĩ mũtumia wa mũriũ na nyaciarawe. We gũtirĩ hĩndĩ mũngĩiguana na iwa mathainũ, tondũ iwa mathainũ nĩ wading'i karĩng'a nĩguo ciĩtagwo, nawe woka na njĩra ya kĩroho mũtingĩiguana. Egũkwĩra gũkũ gwĩtagwo kinya kahora, cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai, no ndũcemaga ũgĩka mawaganu na mawĩhia, na ũkaheo maandĩko ma kũherethu 5, cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai. No ũgoi-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano wĩkuo, no nĩ ũrerwo haha wakinya ũceme, no nĩ ũceme ndũgakubie indo iria ũkuĩte igwe. Gũkũ gũthiagwo cecei, wakorwo ũkuĩte mĩthaiga mwena ũyũ ndĩkagwe kanitha ũcambe, wakorwo ũkuĩte ũmaraya mwena ũyũ ndũkagwe kanitha wa Ngai wanĩkwo. Gũkũ gũthiagwo kahora ndũgakubie ithito iria wĩkĩrĩte mũkonyo na njohero ciothe citikae kuoneka, ucimenyerere. No igua? Amen. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na haha nĩ haritũ. Nĩ ũhikaga kũndũ ũkerwo gũkũ gwitũ gwĩ kĩrumi. Nĩ ũrĩ waigua kũndũ gwĩ kĩrumi gĩa kanitha? Guka igire tũtikanoime kanitha-inĩ ũyũ waheanire mũgũnda, na ũrĩa ũkoima nĩ akagũrũka mwena ũmwe. Bwana asifiwe sana. Gũkũ gwitũ gwĩ kĩrumi gũtirĩ kanitha igĩrĩ, kanitha no ĩmwe. Nawe nĩ wakinya kwĩ nĩ wambĩrĩria gũkararia iwa mathainĩ, tondũ ũguo tiguo wĩtĩkĩtie. Njatũkano ndĩoneka. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tuonire tũrũmĩrĩre tũkanitha karĩa guka witũ athomaga, tondũ guka arĩ mwĩtĩkia. Cũcũ taguo ũrĩa nduĩtwo, baba magĩthiĩ makĩgũra mĩbaibũ ya kanitha, rĩu ithuĩ tũragĩthiĩ kũ? No haha tiguo Ngai arenda kuga. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa nduĩkano nĩ ikinyu, tondũ ũhoro wĩ wa ma nĩ ũkinyĩte matũ-inĩ maku. Kuohorwo nĩ gũgũkinyĩrĩire na nĩ kũnginyĩrĩire. Na igũrũ gũtirĩ ndini ona ĩmwe ĩrathiĩ. Cokanĩrĩriai ngoro cia andũ aya mũmahe kiugo kĩa Ngai, no ti mũmahe ũhoro wa doctrines cia kanitha cianyu. Itirĩ kũndũ iratwara andũ. Taiũ ũngĩũka nyambĩrĩrie gũthomithia doctrines cia kanitha wa Theophilus, gũtirĩ kũndũ iragũtwara. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ kũhikania wĩrwo gũkũ gũtihikanagio nĩ andũ a kanitha ũngĩ, nake mũirĩtu akarora ũguo akagerera wa thutha. Nĩ kũrĩ morire merĩtwo matikũhikania, magĩkiuga tũtigũkĩhikania no nĩ tũgũgĩikarania aciari na mũtikamake.
we ndũngĩhikia ũyũ tondũ ti wa kanitha wanyu, we ndũngĩhikia ũyũ tondũ ti wa kanitha wanyu. Makiuga na tũtigũkĩhikania, ikarai na kĩhiko nĩ kĩanyu, ithuĩ reke tũgaikaranie. Na matiakuire, me hau magĩtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Igũrũ gũtirĩ ndini ona ĩmwe ĩrathiĩ, na gũtirĩ ndaimono nditũ ta ndini. Gũkũra mũndũ ndini-inĩ nĩ deliverance ĩkoragwo ĩ nditũ mũno na ĩkari mũno. Amen. Akĩrĩ cio ciagiaga mũndũ gwĩtwo Paulo arĩ itũũra rĩa Athens, atĩ ũkai muone mũndũ ũrahunjia ũhoro wa ngai cia mũũkano. Akĩmera inyuĩ kĩgongona gĩkĩ mũratungata nĩ kĩa ngai ĩtoĩ ũũ, ngai ĩno yanyu ndĩoĩ ũũ, nĩ ngai cia mĩhianano. Athuri a kĩama kĩa Areopago magĩtũngana makiuga nĩ ekũgarũra andũ, ũyũ nĩ mũndũ wa mũhuhu, ũyũ ũkĩte kũrehe njatũkano. Mwathani arogocwo. Akĩorotwo no ndatigithĩirie. Athens yothe athuri magĩtũngana arĩa akũrũ na arĩa ethĩ. Ũkai muone mwanake ũrenda kũgarũra kanitha. Ũrĩa tũĩ nĩ tũĩ Paulo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na tondũ nĩ gwetereretereire ndungata iria ingĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩa Athene, akĩigua ũũru, onete nginya athuri akũrũ marambararia mĩhianano, onete nginya atumia akũrũ marambararia mĩhianano, akĩigua ruo mũno ngoro, akĩambĩrĩria kũmoria, we athuri, nĩ mũĩ ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ mũrahoya? We gĩkĩ nĩ gitũ gĩa kĩmerera, mwanake ndũgatũreherere rũgano. Nĩ tũramenya ciana cia thikũ ici itirĩ na mĩtugo, irathi kahingũra tũnitha na kũu igoka kuga kanitha kau nĩ kanitha na nĩ mbeca maretha, na ciao makĩte na mbeca. Cio matiekaga na mĩhũmũ mĩtheri, kanitha ũgakĩka ĩtondũ nĩcio ikĩrĩ cia Ngai. Mwathani arogocwo, makĩte ona mbeca. Na magĩũka kũrehe kandi kũrĩ niĩ makĩnjĩta harambĩ, maticonokaga kuga nĩ tũnitha tũrĩa mũrambĩrĩirie, nĩ mendaga mbeca cia tũnitha tũu. Ũguo noguo Paulo ekirwo. Akĩmera niĩ ndarũthĩrĩria ndona haha hatirĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwanake nĩ ũgũtũtigithĩria we, watũkũra haha. Bwana asifiwe sana. No ugarũre kanitha ũrĩa guka wanyu athomaga, na ũrĩa cũcũ wanyu athomaga, na ũrĩa tata wanyu athomaga, na ũrĩa andũ anyu othe mathomaga? No, ũyũ ũrenda kuga ĩno ti Ngai nĩ ndũ. Netagĩrĩra rũũru rwake, etereire cira na mũndũ wetagwo Timotheo, tondũ endaga kũmahanda wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha matarĩrie ũhoro wa ngai icio ciarĩ Athens. Onire rũgano. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngenaga nĩ tondũ thĩna wa Paulo nĩguo wamũtindĩkagĩrĩria wega-inĩ mũno wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtingĩiganĩra kũu, ona tani ndingĩũka nĩ tũngĩhingĩrwo gũkũ, tũtingĩũka. Ĩgũtigũra andũ arĩa igũrũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩguo gũcoka kũgĩe na makanitha mana manyitane, makorwo na mbara nditũ mũno, na haha wandĩke ndĩti na mathaa, makorwo na mbara nditũ mũno na makanitha ma kĩroho. Makanitha mana nĩ mekũnyitana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩmo mekwamba kũrumia makanitha ma kĩroho, na hunjia makanitha ma kĩroho arĩa marĩ mbere nĩ mekũ give in,
tondu megukorwo marugamite ithenya-ini ria anabii athuri akuru. Ayayay. Noguo niguo kuri. Nigutia Ngai wa iguru, Ngai uria utari hindi acenjagia na akagaruruka. Ngai uria utari hindi ukagiriria giti giake gio thingu na gio theru. Andu ake ni maciirirwo. Ndakwira ni kuri na makanitha mana thiini wa bururi wa Kenya mekunyitana nigetha mokirire kanitha cia kiroho. Bwana asifiwe sana. Na ndakwira wandike date na itha ni ukaririkana tutiethie muno. Oguo kanitha mwe wiyungite ukoiga operation load nyumbani nimegucoka riu manyitane me kanitha mana na nimekuhuthira mbeca nyingi muno na maundu maya no nginya mahinge. Na tondu Ngai ni ari hinya na ni ari uhoti, menyerera ngoro yaku, menyerera meciria maku. Mwiri uyu ni hekalu ya Ngai, ni hekalu ya Ngai. Na ni hitiirwo ni Ngai, ni daimono. Wira wa Ngai ni wihitiirwo, na aria mekuhuthika ni aria metuaga ariu na ari ithe witu na tio. Mwathani erogocwo. Wamona nakora ta iria njikiraga ni kwanja ndi nyingi ni njenjanagia sati ya red ya white green no anyita kindu githaka no ndiriho mwito-ini wa Ngai. Wira wakwa ni kunina kiria Jesu Kristo ahandite. Mwathani arogocwo. Ngai aronjiguirira tha. Ngai witu arotuteithia ariu na ari ithe witu. Maandiko makoiga atia ati ningi mutumia wa muriu na nyaciare we githi tutie githoma hau nake akira andu a kirindi nao atiri riria muonaga itu rikiambata riumite na kuria ithuiro hindi iyo mugaga atiri ni gukugia mbura na gugatuika uguo. Niki giki ndirona ni itu ririku riri ndirona riumite ithuiro? Ni undu uriku wi urona umite ithuiro na umite irathiro? No koiga riu ni hindi ya mbura na mbura igaitika? No koiga riu ni hindi ya heho na heho ikagia? Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari hinya ari na ari ithe witu. Angikorwo maundu maria me maitu tuiga mahinge ni mahingaga ri kiugo kia Ngai kingi kiaga kuhinga atia akirekio kirorete kuhinga nigetha mwene kanitha agire kanitha na niwe Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira andu a Ngai. Thiini wa ibuku-ini ria kuguuririo riria turi thiini wario uyu wainamirirwo ni ciumbe inya iria i muoyo nake inamirirwo ni athuri aria 24 ucio niwe thina yothe kuinamirira makiuga ni mutheru na moiga ti itheru uria ni mwathani uria ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ihinda ni itheru na ihinda ni ithiru ria kuoya ihaki tondu na makanitha mbeca iria iracokaniririo cia mahaki
kuhaka andu nigetha magaruruke. Tani ngoka ngabacanirio bilioni 1 haha ngero endia kanitha we. We nawe ungiona bilioni 1 Tirisa Muthumeri. Bilioni B1B. Ngai arotuteithia. Umioe kana wage kumioya no ugakua. Na wakua ni ugakimenya uri okerana na mukombi. Ni wega kurugama na kigo kia Ngai. Giki kironeka tari gia thini, ti gia thini. Giki kironeka ta gitari hinya kina hinya. Giki kironeka ta giceragirwo ni kurwa bara giticeragirwo. Bwana asifiwe sana. Atiriria muonaga itu rikiambata ni muhotaga kwirathira maundu manyu ariu na rithe witu. Riria muonaga itu rigiikuruka ni muhotaga kwirathira maundu manyu. Bwana asifiwe sana. Ngarari ni ithagathagirwo njira. Thugundo ya ngarari barabara igiuka. Rihaririria ria rumena nirio rithathagathagwo rikio mucii. Tondu kiugo kia Ngai ni gigukinya. Uge wa Ngai ni ugukinyanira. Mwathani arotuiguirira tha. We Ngai uririkanaga andu aku turirikane. We Ngai uririkanaga andu aria mari uhoti na aria matari uhoti tuhotanire. Bwana asifiwe sana. Ngarari ciagire gatagati-ini ka muthamaki wetagwo Nebukadnezaru. Na kiruta wira ihinda utakenirie Ngai, kunyararithia na kunyarira andu a Ngai. No gatagati-ini ka andu aria othe Nebukadnezar aherithagia mahotanagirwo o uguo maitho-ini make. Gutiri wahotanagirwo hwaini ati Nebukadnezar etoro akerwo ukawone ni mahotanirwo ni hau tondu Ngai ni Ngai. Shadraka na Meshaki na Abednego manyitwo maikio mwaki-ini mahotanirwo hau akionaga na maitho. Undu ucio niguo ungenagia. Tukuhotanirwo ni Ngai witu maitho-ini ma thu citu o hau ona matikorwo mokiriirie giti. Tiga uguo ona matingikwa marikitie kuria irio iria cie thani. Matingikwa marikitie ona kunywa tumai turia twi ngirathi. Ucio niwe Ngai uria turatungata. Uru uria werekeire thi na mbara iria cierekeire thi, aria maria Ngai mekuhotanirwo ona aria maramahura matokiriirie ite. Na moige na ti theru andu aya ni a mwena wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ukuhotanirwo ni Ngai we. Thu yaku itokiriirie giti ona tarikitie kumeria mai maria kundite ikwiroreirie uking'auranio.
nguhotanirwo ni Ngai nie ai ona mutarumite tuciko twiri twa mucere na niĩ ndirĩ hĩndĩ ngũtukania kiugo gĩkĩ na Ngai ũndeithie ndikanagĩtukanie kĩende kĩario ũrĩa kũrĩ na njuge ũrĩa Ngai witũ arenda gwĩkwo na kuugo. Bwana asifiwe sana. Utorania wa Ngai uria twendete ni munene no utorania wa Ngai witũ ni mũingĩ. Twaria uhoro wa nduĩkano na nĩndagũtarĩria na ndakwĩra niwe rorete kũingĩrio thĩinĩ wa mĩciĩ, niwe rorete kũingĩrio thĩinĩ wa matũũra andũ nĩmekũmenana nĩ tondũ wa makanitha, tondũ nĩ roho ũrĩa ũrekereirio kuma kusimu. No handĩtwo igongona-inĩ imwe ciĩ hinya mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona thĩinĩ wa thĩ yothe. Ũguo nĩ ihinda rĩaku wĩmenye na wĩtaũkwo, ũmenye kũrũmĩrĩra mũgambo wa mũndũ kana wa Ngai. Mĩgambo itũ nĩ ĩgũtuo maĩ, no wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru ndĩtuĩka maĩ. Mĩgambo ya nabii nĩ ĩgũtuo mĩrũrũ, no anabii arĩa marũgamĩte na mana roho ndĩtuĩka mĩrũrũ matũ-inĩ maku, tondũ nĩ ũgũtaũrĩrwo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, tondũ thamiri yaku nĩ ng'ima. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũranyitanĩra kana nĩ tũranirwo hihi? Atĩ nake akĩra andũ a kĩrĩndĩ nao atĩrĩ, rĩrĩa muonaga itu rĩkĩambata riumĩte na kũrĩa ithũĩro, hĩndĩ ĩyo mugaga atĩrĩ, nĩ gũkũgĩa mbura, na gũgatuĩka ũguo. Amen. Take tũthome kamũra-inĩ ka 55 twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 55. Na rĩrĩa muonaga rũhuho rũkĩhurutana, tarĩu rũrahurutana, tarĩu nĩ rũhuho rũrahurutana, rwamũkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri inyuĩ, rumĩte o kũrĩa gũthini, mugaga atĩrĩ, nĩ gũkũgĩa ũrugarĩ mũnene, na gũgatuĩka ũguo. Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ka 56. Inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ. Tehera ũndũ-inĩ ũyũ wa gwĩtwo hinga. Hinga nĩ njũru. Ũguo nĩguo kũrĩ, no ndĩrenda gũtua nĩguo kũrĩ, noguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũrana ũrĩa kũrĩ hana gũkũ thĩ ona matu-inĩ, no rĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwage gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Inyuĩ hinga ici githĩ mũtikũranaga hĩndĩ yanyu ya kũhanda? Githĩ mũtikũranaga hĩndĩ yanyu ya kũgetha? Githĩ mũtikũranaga ũrĩa kũrĩ hana na ũrĩa kũrĩ tuka na ũrĩa kũrĩ ikara? Nĩkĩ kĩratũma mwage gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Tondũ mũtirenda gũkua mũrigo wa kwĩrwo mũtige mawĩhia na mawaganu. Tareke ngũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ka 56 ũrore kana he handũ kwĩona, na niĩ ndore kana kwĩ handũ ngwĩona. Inyuĩ hinga ici, na gĩkĩ nĩ kĩgũthũko, inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũrana ũrĩa kũrĩ hana gũkũ thĩ
ona matu-inĩ nĩ ũroraga matu ũkamenya mbura ya gwitũ yumaga harĩa, ĩno nĩ kũhĩtũka ĩrahĩtũka ndĩkura gũkũ, na gwakorwo noguo na gũtigie thĩna. Mbura ya kuma haha rĩ nĩyo tũhandagĩra ithuĩ. Nĩwona mbura ĩno ya kuma haha ona ndĩkĩaga narua, yambĩrĩria kura yumĩte haha ĩkura thikũ icio na gũgatuĩka ũguo. Nĩwona mbura ĩno ya kuma haha rĩrĩ nĩ itu rĩrahĩtũka rĩkahĩtũka. Bwana asifiwe sana. Ai, maũndũ macio tũngĩũĩ nĩ mũĩ. Bwana asifiwe sana. Katigwo maandĩko maroiga nĩ mũkoragwo mũkĩmenya ũrĩa kũrĩ hana gũkũ thĩ na kũrĩa matu-inĩ. Maũndũ macio nĩ mũĩ kwĩrathĩra mũno, ona niĩ nĩ njũĩ kũmarora. Nĩ ndoraga ũguo ngamenya ĩno nĩ mbura ya maria ĩgũthereria nginya ngari. Andũ magĩtuĩkĩte andũ scientist, maũndũ macio mũkĩmoĩ mũno. Tarĩu ũkĩrĩ na maũndũ marĩa wĩbangĩire, na ũndũ ũrĩa wĩbangĩire ũgatuĩka ũguo atĩ niĩ ndĩ kũbanga ũndũ ndihĩtagia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ mbura ĩngĩ ĩtagwo ihahũra igũta, nĩguo Godchild aratwĩra. Na nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩkoragwo atĩ nĩ ya hiti irahikania, kũroira gũkĩaraga. Ũngĩona gũkiura gũkĩaraga rĩ nĩ hĩndĩ hiti irahikania. Maũndũ mangĩ mwarutaga kwa andũ a Ngai tondũ mũnyonagia ũhoro. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũmenyaga mahahũra ihũta, inyuĩ mũrĩ andũ ũgĩ, nĩ mũmenyaga hiti ikĩhikania. Ona no mugaga ndĩngiura gũkũ, nĩ mũciũĩ mbura icio ciothe, ta cigwete ihande cimenye, tondũ nĩ njũĩ okwanyu kũrĩ ũrĩa mwaciĩtaga. Ĩyo ya kwanyu gũkiura gũkĩaraga rĩ yarĩ ĩrĩkũ? Kwanyu mũigaga nĩkĩ gwekaga? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tĩ ũhiki wa hiti. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu ũhiki wa hiti rĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ macio mothe nĩmo maandĩko maroiga. Mbura ya mbembe, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciothe nĩ mũĩ ũrĩa mũciĩtaga. Nĩ maandĩko, ithe nduona maandĩko nĩ makũĩ, nĩ moĩ kwanyu rĩ, we kwanja maandĩko nĩ moĩ kwanyu Benedicta Ndegwa nĩ kũrĩ mbura ya ũhiki wa hiti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko magagĩtwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũrana ũrĩa kũrĩ hana gũkũ thĩ ona matu-inĩ. No rĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwage gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Nĩkĩ gĩtatũma mwage gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Mũrenda ihinda rĩrĩ tũrĩ ta ũrĩa atĩa? Nĩ mwago kũrĩ? Tũrĩ ta ũrĩa kũrĩ na thayũ? Tũrĩ ta ũrĩa kũrĩ na gĩkeno? Noguo tiguo kũrĩ? Mwathani arogocwo. Mĩbango yaku gũtakĩrĩ mĩbango ĩmocaga. Ũrĩa wabanga rĩ nĩguo gũikaraga. No ndũrataũkwo nĩ ũhoro wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Ndũrataũkwo nĩ ũhoro wa ihinda rĩrĩ tũrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ndũrahota gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ. No kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũtaũkagwo nĩmo.
ona nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno wĩbangagĩra na makaingĩrana, no ndũrebangira ũhoro wa gũka kwa mũrũ wa Ngai. Nĩkĩ kĩratũma ũkararie hau ũkona ta gũtangĩkinyanĩra? Mwene kanitha hakuhĩ kũgĩra kanitha, wĩthambe ũthere, tondũ ndarabatara kamenio na karĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ndarabatara waganu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 57, amen, nĩ tũthiĩte wega andũ a Ngai? Ta ririkana rĩrĩa kwĩiraga ũgacoka gũkagĩa mũkũnga mbura, mwĩ ciana moimaga hau nja mũkambĩrĩria kũina, Ngai nĩekĩrĩire Nuhu rũũri matu-inĩ, Ngai nĩekĩrĩire Nuhu mũrĩ ciana cia Sunday school nĩguo moinaga, akiuga ndagacoka kũnina thĩ na maĩ, nĩndĩhithe harĩwe. Kana mũtiinaga rũu? Bwana asifiwe sana. Wona mũkũnga mbura ũkamenya gũtirĩ mbura ĩngĩkura, na andũ nĩmetĩkĩtie ũguo na nĩmetĩkĩtie ũguo. Nĩyo ira kwagĩa marurumĩ, kwagĩa ngwa, kwara riũa mũkũnga mbura wekĩrwo, wagĩa wĩkuona gwĩkĩrwo mũkũnga mbura, gũtirĩ mbura ĩngĩ ĩngiura, na andũ metĩkagio na ũgaikara ũguo. Bwana asifiwe sana. Na ciana cia Sunday school ikambĩrĩria kũinithio rwĩmbo, Ngai nĩekĩrĩire Nuhu rũũri kĩ matu-inĩ, nĩ ũndũ wa guoya wa marurumĩ-rĩ, na nĩ ũndũ wa guoya wa heni na ngwa-rĩ, akiuga ndagacoka kũnina thĩ na maĩ, nĩndĩhithe harĩwe waihiga. Rĩu nĩ njũĩ nĩ moinaga mwĩ Sunday school. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mothe nĩ tũmerathagĩra na nĩ tũmamenyaga. Ũkona mũkũnga mbura ũkamenya gũtirĩ mbura ĩkura. Bwana asifiwe sana. Eni na hĩndĩ ya mbura kwagĩa heni ũkahitha jaketi ya red na bagi ndũgeke atĩ ndũkae kũninwo nĩ ngwa, na he kũndũ ũtangĩeyũire mbura, ndũngĩeyũire irigũ-inĩ nĩ tondũ wa kengere. He kanyamũ getagwo kengere atĩ nĩgethagwo nĩ rũheni, atĩ kendetwo nĩ rũheni. Ndũkeyũe irigũ-inĩ ona wona kwĩira-ĩ, tondũ kũngĩũka rũheni he kora keho getagwo kengere, na gethagwo nĩ rũheni nginya kũu marigũ-inĩ. Na nĩ ũĩ ngumbũrĩre thiri ĩmwe, nĩwona marigũ-inĩ macio gwatuĩka nĩ mahũragwo nĩ ngwa, nĩ marĩa makoragwo mahithĩtwo na ũragũri, nĩguo nĩrĩa cinagwo rĩkahĩa. Na ũrore cũguo ũrĩa wakwĩraga ndũkeyũe marigũ-inĩ arĩ mũrogi, nĩamenyaga hau no ũkĩoninĩrwo ho nĩ Ngai, tondũ nĩũĩ Ngai iria menacio ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Aciarũgia atumia akũrũ na thuri akũrũ akĩrĩo maninire nginya ikwa, tondũ ithitũ ciao mathiaga gũcienjera ikwa-inĩ, mathiaga gũcienjera marigũ-inĩ, ikĩhukio nĩ Ngai, irio cia Gĩkũyũ igĩthengio. Kĩambĩrĩria kũrĩa mũcere wa haha Mwea na wa haha kũndũ gwĩtagwo Pakistan, mũcere ũrugagwo kahana ngima. Amen. Macio no maũndũ mamwe ma marĩa tũkũrĩte twĩ thĩinĩ wamo. Kwa hĩndĩ ndageragia gwĩciria ũhoro wa ũrogi wa Mũgĩkũyũ waigagwo kũ. Ti wothe waigagwo nyũmba, nĩ kũrĩ waigagwo gĩkwa-inĩ na kũrĩ waigagwo irigũ-inĩ.
na nikio tondu Mugikuyu ni oini wa Ngai ni kwirigithia rigithagia Ngai weragwo ndukewe mbura irigo-ini te hega kengere keho gethagwo gutiri kindu kiu gethagwo ni ngwa kundu guothe kwahithikaga indo ona guku kwahithagwo rungu rwa mahiga kundu guothe kwaigagirirwo indo miano ya Mugikuyu ni weragwo gwi kindu gikuo kinginyitukio ni mbura Mugikuyu ari mugi muno. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime ariu na ithe witu na ngetikia ni tuthiite wega turari uhoro wa maundu maria twirathagira tondu niguo kiugo kiroiga na iguru na thi ni cia Ngai no ni tuhotaga gucirathira. Bwana asifiwe sana. No uhoro wa guka kwa Jesu Kristo uhoro wa mahinda maya tutiendaga kuigua ndwitikagia ati ni ukuma thi no ni ukamiuma tutietura Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Twĩ kamũra-inĩ ga kaigana. Twĩ kamũra-inĩ ka 57. Na tũtanaingĩra kamũra-inĩ ka 57 rĩ, tareke twambe tũheo rwĩmbo. Tatwĩkĩre rwĩmbo. Ĩno wĩ studio. Amba tũhe rwĩmbo. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ anathi meigũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte matoro-inĩ athingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
Yeria, Miroto Irena, na mehubete othiku, na magekira thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, mũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kaboci igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, mũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, mũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Theophilas TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilas TV, Murata wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na twetereire kũhotanĩrwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ thĩ ĩno nĩwe ũkũhotana. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ ritho rĩothe gũtirĩ rĩtakamuona, ona iru rĩothe gũtirĩ rĩtagaturio mbere ya Ngai. Nĩ ũmũturĩrie iru uge ũyũ nĩ Mwathani, ũthiĩte mwaki-inĩ. Githĩ tiguo maandĩko moigaga kila goti litapigwa, ritho rĩothe gũtirĩ rĩtakamuona, na iru rĩothe gũtirĩ rĩtagaturio mbere ya Ngai. Iru no raturia iru uge ũyũ nĩ Mwathani ũrĩa ũrarega, ũyũ nĩ Mwathani ũrĩa ndĩraregaga kũrĩa thĩ. Ciĩko ciaku igakwĩra arahũka tiga rĩu gũturia maru. Rĩngĩ nĩ wamũinamĩrĩra na wamenya nĩ Mwathani, ikũrũka kusimu ũkahĩa. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkie nĩ Mwathani wa athani. Ona nginya mena Kristo, ona arĩa magarũrĩte ibuku rĩrĩ, kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, Bwana asifiwe sana. Othe mumena Kristo ahoi mĩhianano no magaturia maru mende na matiende. Moige ũyũ nĩ Mwathani. Nĩ mwaturia maru nĩ muoimbũra na muiga nĩ Mwathani thiĩ kũrĩa kusimu. Kũrĩa nĩkuo kwanyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũmenya atĩ ona ũcio ũrona arĩ mũmena nginya ngĩ ciothe na lesbian yothe nĩ magaturia iru mbere ya Ngai. Moige ti itherũ ũyũ nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No nĩ twamũkararirie.
uthie kusimu ukahie na ngesi yaku. Bwana asifiwe sana. Macio maru maku urona makeina mwenyonyo makaga kuinira Ngai ni magaturio mbere yake muthamaki wa thamaki. Na maitho maku ni makona na kanua gaku ni gakoimbura koige uyu niwe Ngai. Ti theru uyu niwe Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arotuteithia ariu na ari ithe witu. Tumbure Jesu witu mahinda maya twina hinya na twina uhoti. Tuge niwe Ngai na guture Ngai. Twithi ino na tutari kuo Jesu ni Mwathani. Ngai witu ni Ngai. Ngai witu ni Ngai. Niki giki wigwateire kinene gukira uhonokio. Niki giki rona ta kina hinya gukira kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndugaruruke. Utigana na mawihia na mawaganu maku. Umburi umuthi nigetha nawe ukoimburu iguru. Ni ukoimbura uturetie maru uge uyu ni Mwathani uturetie maru. Na iguru Jesu igenda kuwi no ni woimbura. Jehanamu. Na kuu njora ikio. Nikuo gakorwo na your friend uria murogi. Nikuo gakorwo na your partner uria mwahuraga umaraya nake. Na ngui icio reithagia icio witaga pet. Igakorwo hau nja ni ugacikora hau. Sie hau murogo. Bwana asifiwe sana. Iyo ngui waragira gitanda. Ukiuga we ni wendete pet. Ni ndingicienda. Ona nyau ndiendete. Kindu gitarathi iguru ni giaki kiranogia ndingigitungatira. Kindu gitarathi iguru ri. Kindu gitendetwo ni awari. Bwana asifiwe sana. Ni kirandeithia naki. Kindu gikahingiririo nja. Ngai witu ni atuiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Nitoiguanira. Agene maciitikagia ngui ni tondu ati wa security. Tiga Jehova menyereire itura murangeria rutaga wira wa tuhu. Riu security yaku ni ngui. Haiya. Nawe no uthekie mundu wihithite. Uguo we handu ha kurangirwo ni Jehova urangagirwo ni ngui. Ni maundu ta macio ngane moingira ingirugamiria mundu kanitha kwaga gwitikia Ngai. Bwana asifiwe sana. Uhoro uyu ni mwega. Maandiko maroiga atiri thiini wa kamaraini ka 57 ndijui andu aingi hau ni maigua ta mararako hanini tondu ni mendete pet. Ngai witu ni aritha. Ni ngui tutingigia ngwataniro nacio tondu Ngai uria njitikitie ni oigite ni cia nja. Na ni hoyaga Ngai wi muoyo. Kirienda ngenda. Tariu Jesu tondu ni aheanaga thamaki. Ni thamaki ndiaga wega biu. Nginya Jesu na moko. Hakinyira ni mugate ndiaga ngarungurirwo. Ndiaga biu. Mwathani arogocwo. Kai tu ni aritha.
na nĩ wega gũtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ ngĩtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ndũngĩhĩngĩka. Niĩ ndikuga nĩ njega, ndoiga ti njega harĩ niĩ tondũ ndiciendete, na ngagoca Ngai mũno tondũ na mũtumia wakwa ndaciendete ona nyau. Bwana asifiwe sana. Na tũnyama tũrĩa tũnoru, tarĩ John Kahige nderĩgĩte kũndwara haha Wacira, Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, ciothe na nyeni ndũrũ. Kamũraini ka 57 karoiga atĩrĩrĩ, na mwagaga inyuĩ ene gwĩtuĩra ũhoro ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũndũ kĩ? Waga gwĩtuĩra ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũndũ kĩ? Nĩ maũndũ maingĩ marĩa ũrabanga matiĩkinyanĩra. Waga kũbangĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai tondũ nĩ waigua. Bwana asifiwe sana. Na mwagaga inyuĩ ene gwĩtuĩra ũhoro ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũndũ kĩ? Nĩ ũndũ ũcio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ na mũgwĩtia kũrĩ mũnene mũkĩrĩ njĩra nake, geria mũno kũiguana nake, ndakae gũgũtwara kũrĩ mũtuanĩri cira, nake akũneane kwĩ mwĩtanĩria, nake mwĩtanĩria agũikie korokoro-inĩ. Mwathani arogocwo. Korokoro nĩ na kũu nja. Ngũkwĩra atĩrĩ, ndũrĩ hingo ũkoima ho ũtarĩhĩte thirĩ wothe ũkaũnina biũ. Mwathani atũiguĩrĩre tha mũno, na Ngai witũ atũhotanĩre mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩgarũragwo nĩ arĩa marenda kũhakana. Andũ arĩa marenda kũhakana rĩ, moi basi ĩno thĩ, ona thigari ciothe thĩinĩ wa thĩ, gũtirĩ mũthigari ũtoĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12 kamũraini ka 58, na makoĩ ta memory verse. Ta nĩ ũkanyitwo nĩ mũthigari, wa mũtumia, wa mũndũrũme, ũrĩ Kenya, ũrĩ Uganda, ũrĩ kũ, ciothe thigari nĩcio maandĩko maya. Akwĩre kwani Biblia inasemaje? Hebu soma maandiko mzuri, mtumishi wa Mungu. Maandiko inasema katika kitabu ya Luka mtakatifu sura ya 12. Sio ndugu bakwiraga. Na makarũgamia maandĩko macio. Luke chapter 12 verse 58. No gathikagĩrĩria wega. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ na mũgwĩtia, mbere ya gũkinyia harĩ mũtuanĩri cira, we, Bwana asifiwe sana, ndũkaingĩrio mahaki-inĩ ma ngoma, ndũkaingĩrio mahaki-inĩ ma Saitani, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga mahaki matũmaga mũndũ ore maitho. Marũgamaga nafasi ĩno. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩrĩa mũgũtwarana na mũndũ ũrakũhe ũhoro, na mũndũ ũragwĩtia,
mundu uragutara mugikinya kuri munene ti watho wa kuohana wothe ukoragwo wiho ta wicirie uhoro wa andu aria manengerirwo taranda no utanengeretwo taranda no mundu uria wanengerirwo taranda emwe ekire atia ni tondu wa urimu ni tondu wa kigu akihitha taranda yake tirine agicoka agithie kurumana tondu iguta ni numani muno ni uri wamenya uguo gutiri kindu kirumani thiini wa theta kiguta tani ukarora kiguta kiria giukaga kwa nyuma sakaya-ini kana mathiko-ini kirenda kuria gikome urwaga gukihe irio ni kirumani tondu taranda yake yo itiri-ini na nikiarumire mwathi mwene taranda icio na iguta ikoragwo itarie tandu aria maciaritwo matari akinyu uria kuherethiwa ritie tondu aragia ciugo muranyuma irio ni cianyu irio ici kiguritwo ni kamiti ona hindi yo hikio na hindi ya mathiko. Bwana asifiwe sana. Ungitora mundu toyo igoti-ini ukuona we niwe mukigu no ungimutarira njira-ini mugithie umwire mundu ndagurukagio ni ngima mundu ndagurukagio ni irio he handu handikagwo kaigwa andu makiuga never argue with a fool. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ta wicirie uhoro wa mundu uyu akugira gwaku woiga ni muguthie igoti-ini ugikinya igoti-ini ugakora mundu mugi gukira agakwira mundu utathie muiguithania na hau kiria gugwitagia ta munengere irio ici gukuhoyaga ndumuhe urakiona giki ni kirimu kia Ngai githi tiguo mucietaga tondu mundu waciaritwo atari mukinyu na rumanaga kwanyu nginya hindi ya uhiki ucoke nawe no urenda kugiana na mundu ta ucio riu we nake no mugi ni urenda kugiana na mundu ucio ni urenda kuonia ati we andu aria matari ugiri ni urenda kuonania nawe andu aria matari ugi ati ni umakiragia kana gugoka kimuriu kiumite na barabara uguo ugakinyita karo gakirutirura mukambiriria mbara ati mwatwara na borithi ona weri kotarona mundu uyu ni muriu kiria gugwitagia andu munengere githi to ngima ekwendaga ya nyeni oya aria uinuke ugakome na gikorwo heo ngima ni ekuhorera na ari ukuri siumpatie ugali arare awache kusumbua watu wa Mungu tondu andu magianaga na irimu mugwitia umenye ni kirimu hariwe sawa sawa. Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe wi hau na no wende kuneana muturire waku kuri Mwathani uga thutha wakwa Jehova Ngai torio turaga muoyo ndahoya utherie na unyamure ni ndatigana na mehia na mawaganu makwa mothe ndoibura na ndoiga Jesu ni Mwathani andika ritwa riakwa ibuku-ini ria kiririkano nigetha ngaturania nawe Mwathani ndaneana thuria na atumia na anake na iritu moko-ini maku aya metikira kumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Ngai tondu ni uri tha na ni uri uhoti marithie umatungate na umamenyerere Roho Mutheru wa Ngai akorwo ari iguru rianyu amuthomithie maundu maria mabataire uthingu-ini wa Ngai na kiugo-ini kia Ngai nigetha tugaturania na Jesu miaka itari muthia wega no tugi wa Ngai uikare iguru rianyu
na wega wa Ngai umuigane na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ aromũrathima mũno mũno na mwĩke wega na mũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa mwathani. Tũtikĩonane rũciũ rũcinĩ thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 1 cia rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Arĩa kwa warĩ ũtukũ rĩ mũtikĩrarie wega na mũmenyererwo nĩ Ngai na mũtikarote iroto cia gũthira na iroto ciumĩte kusimu, mũtikarote iroto cia tũburi-inĩ, ndamũtigithũkania na iroto cia saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetigithũkania na iroto cia ndaimono tondũ kwĩ hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai. Inyuĩ na inyuĩ kwanyu arĩ mũthenya rĩ mũtikĩrathimwo nĩ Ngai na korwo ndũcainĩirwo ceki ĩyo wĩtĩkie no ĩgũcainwo na wĩnoke na kĩrĩa wĩ nakĩo na kĩrĩa Ngai witũ abangĩte nĩ ũkũinũka nakĩo nĩ ũkũinũka nakĩo, kĩrĩa Ngai witũ abangĩte nĩ ũkũgĩa no cio ũrenda gũgũtunya kiugi gĩaku ndehota gũgũtunya. Na ũndũ wothe ũharĩrĩirio nĩ Ngai mwega rĩ nĩ ũgũkinyanĩra moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkũũra. Na tathikĩrĩria, ndũgũkua we nĩ ũgũtũũra muoyo, ona niĩ ndigũkua nĩ ngũtũũra muoyo. Ĩrai ahoi mĩhianano na maige mĩhianano yao thĩ. Andũ arĩa makũhoyagĩra ũũru mere matige kũhoya, arĩa makwendagĩra maũndũ moru mere nĩ ũratobora nĩ tondũ wa mwathani, tondũ nĩ Ngai ũgũthurĩte na agakwamũra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen amen amen. Bye bye. God bless you. Shalom shalom shalom. Saitani ni edete ya kugarura kalodo omereria imoni tewano siana sianjita ne mwaine todo kwena dena monene otomereria ne kalodo como saita bo enama Maodo
ũthũ. Ngeithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.